Hallelujah. Are we learning something today? Welcome mikono yako juu mpe Bwana makofi glory. Wiyohorani na maudu mwana makituma teri wakurumo. Wiyohorani na maudu megutuma mudu wakuru hado. Nije daga nagaya taigie. Atumia nile adure nyuma umakara. Speak blessings. Toto kira hadimo ne kiurura kake karoketi mudu. Nage kahono kia mudu kekuini. Amen. Ogeda muduri mwega moku. Kana moruwe mwe. No, go cast. Ona kafa kuite, ona kafa gari nwe direte. Ega ge dira nera nake. Sometimes muduru akuru akura muru mono kana mutumi akuru muru mono. But there are some times to ikana kido ge itago devolution. Devolution. Muduru akura muru hara mutumi ya. That does not guarantee curses and killing. Todo heshia nashia kene murega. Mutumia na akure mungu no, no ni na wasi ya nasi yake, na kure atumia oru, iyo, no ne mwere li number one. Ne mwere li number one, no na kukoto na kanida ni mwere, kuwa rosa, no hezi ya nasi yake, ni mama na pamoja. Agiri lego kuwa kwenu, ito to kwa devolution. Inyoso ki horora hoteke kakuhodeka. Hii mambo ya killing. Kasis, aturaka smudu wa kukinyo kili wa sahayi, mutumia uke lina kilo kona haa. Kamogoga akiruga sai na kitina kia mukate kiuga ntohoe muthiria kina miothio akira ngai ne wega ndo agutuhe gya kunywa ugete to coka gya ngatha tukire na tukinywa baba na tondo no atuire mae difa ikana ya galili ona sai yo mwatha ni ndawa aliria ida wapo ya unywa ngai witura kio muthe jetero e hadwe muku na ikiona ngwa ngai ta mukore mururuba datura ngogocaga ngai ne ha Now, you are a commodity. Now, when you were passed down, you should never go with Jaha. They had a moment in the end of the world. Pastor, how do you do that? I'm going to give these people the story. At me, I'm going to give you the curses. Only your daughter, not to come when I never come with you. Tell you, I come with you. You think you come with me? Oh, then I'm going to go to the Shia. I think I will see a brother of Academia. Namora gure kigo gu kwa mo na tura thoka de ni ni gutamte yo kata ibia ora thoka ge ta ibia ma we ikatira kira thimo yo ku todo me akara koro ini no ina waji ni na mudhe wi to haha ni ti ya koyo kero ni ti yarwa ni ti sia ka sapu kenu kana magoto ni ni ti sia ni ko kana thuti na mereketi wa soko mere ma tira thoka ko teje no koro ri aga we thi ni ki okora mundu aciare to mucie ni wa utaburi kana ta ona harabi to itura akwa mugani wa gitira rutaga mere mata to mana magana no kwa nyina I'm going to hit or I'm going to get a view. Not quite enough. You're not going to get a little okay. I got a hand. I don't have a camera. I'm coming in a grammar. No more, you know, can't get a little bit of the other. Then you know, we keep in a couple. Dorado, ma, okay, Davia. Rather more getting it. So, not a canine tenor. Maraika Yandika. Maraika Mago, you're going to matter. I don't want to get it. It is in the record. Never made a teddy. Nga tu shoki hara tu. Nde kwa kwe. Tende toki ire re kwe. Jeremiah 22 verse 29. Jeremiah 22 muhari wa 29. Aterere we theno. Theno. E theno ai. Taigwa horo wa Jehovah. Atereere we theno. We theno. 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 E theno. Ya ni ta kuero aterere theno kwetete maita maigana. Ya kwetare kinyu kurira. Theno. Patata maita reki. Atereere we theno. We theno. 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 E theno. Hey. Taigwa horo wa Jehovah. Taigwa horo wa Jehovah. Jehova ekuga o. Tathikiriri ha ohoro wa Jehova. Kaimire tabotiga nini? Kaimire rotiriri.
Deno. Deno. Can you let me? Deno. Deno. How about a political idea? What? The camera, the usual to the camera, the camera, one down, one walk. Okay, the number of the Mahoga at the Kerala, the Kahada, the Tigakora, Nadere, Sierra Gaya Musita, what thorns and distos, Isoledo, Merigua, Nasonge, Nawemwene, Ogo to have a fugitive and vagabond. Tagogo, fugitive and vagabond. Can you say that? Fugitive and vagabond. I heard that what I need. I am saying fugitive and vagabond. Ogo to Gatere. Oh, Traway Mori, O Koro Mori, O Koro. Yan, you know it? I don't have it. What do you go Kagatayo? Okaso Koku, O Koro, huh? Okani, what about you? Yan, no Mori, not only set out. I imagine you may what Teddy, Okarago Mother may come back, Magalito, Quagahato, but you went Yan, Yamu, Arama. We also need to quite a dinner uncle, a quiet, you have to read your baby. Where Mori, you are fugitive and vagabond. Oh, get me what daily? What? Ah, yeah. I'm kicking out there. Can you go get to the second? Now go get out there. Can you go get you? You're in a cage, you're suffering. Okay, my problem with you. What are you lacking? I'm not going to see you. I'm not going to see ona ke hika ketire wale mufakwa nyina nyukwa hika kuwe tuwe ni kiri ya dorona wafora kaguli wa kira nyukwa ya higa washoma kakwa mudhuri eni kilo tasi ya dire kuo tiko sera watasi ya raga ni wira wali na kiona wali igoro wakibuwa tiri ni nealu matiri ni kiri wa kuhika niko hikaga uki hiko kaga ni koryo uki teha huo ni kuwe duo uki vini kanadio you are a fugitive and vagabond. Hey! Are we there? Yes. Muko! Koko tari ya domo de. Ekari ya tiyaji. Eh? Ajimin. Muko! Kwa chiko soke mesega duda na kweyoria. Wow. How many people have you broken their hearts? Yadu ikana uni te orage te akoro. Carelessly, and you don't care. You did it and you don't care anyway. You don't care anyway. And what was the time you do? Who has that bugito? It's not to get a route to get your own. And I saw you see Kit Wako. Or an army, eh? Or you want to know Kerry Aboko Tato de Kavako? Eva, who never gave an eye? Oh! Hello, Kaigua! Dear Kimanako! Yanina Toto! Hello, Kaigua, dear Kimanako! Mwana! Ihu wako ataugira na ria nyau toreke ja kirie ogo tura ororaga you are a fugitive oti jokeje kanda wa duza tano mukirire fugitive mori okorura todore ndia go tulia ndubere ya kai kwana tura wa noraga tukaka ya tuhari ateri ko makera kai kikiudi akomaneyo atora ka kwa kai mesha manuga litara ino go kwa kai etara ino mukinya mato ko gana mo ede mwali aka ima ke dihe kai na ka saita ya kema manuga tara na karaini ka dehi kwa kai go meha na e na dale moko madeli e na bairo na ro mere ino go e dira na ba mwira ini ya mahaya ino ga baba didikana ka era ga ka kai ya sansi pe no kai e ko maya du de kwiri ya kinya kamura tele mo I'm going to go to the house. I think we're all going to go to the house. I'm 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 going to go to I'm telling you, come on, we're gonna buy it. Oga kenyamera ko kamara bavadi kana mweri yoyo mwathani.
ngome hau thutha ena fairo kera ngai atiriri we muririkana nona gitikiria gikwa kiri ngia kugutha akera kai tiko gara kwera te te baba ndina wero ndirenda ku ndina wera mwero ndiraiga akero ngira kai ngai ngoro ya nagi ubi mbeca icio iga kaunti cia njera nacio icia wash wash tukonao ngai arera tukonao tutura naya guku no ikarire na kou garurukaga ri mokona tiko no kora ni kweri ohena biu ona ru mwe guku no arauga tari arera ne njoi ku marera ngai tarora kare no kara kero ire hata ka kou kena yero ama ucho kiri muichi ngai kuchi ha no no ra we ucho ina skati juna ina siriti mwena baba no no gukinya ya guku ine iro kona te mwega akiri guku hendia ucho he arume ndawa kira bu tuko ucho na ora kagaru mena ndawa no tore ha ni jo ne koma ucho he na gi we no no jo na ta ba ki ka ka di para ucho ucho he ta ba ki e kwira o gai kuru kaga ucho no ai katira mo kawa murio ado ki kwa murio ucho ora ki mari gai ni era ta ba yo na keri ora ta kire ire wake kira ucho ya kira ba kora kare ucho ado e ba ado e ado e aka ne amara di makke mara di betu na ni kire dona kwire ogwo ne guo koma aturaga na ne keta kwa mushu kani no ne tore munya komwe tu ne tore moro wa ngai Jesu Kristo yes atende aturaga guo koina kwa ro kwa ngai amen adikira iria thitako icio amen akera ithe mau mothe werwo ni ma na ni makoma maikaraga na ndo cio kou na ona ni ndare ku ona ni ndare ku ndende kuwiti kuhuthu mundu ucio nakonekite mau mothe nekanitha thaa ici ri ni akwendete ni akwendete baba ni akwendete na ukihe time ukihe time twina roho mutheru ri no tumucibe no tumuthondeke no tumuture no tumwagerie thina waku munene ukikorwo ri uyu we mucuke na ugatorwo igoti-ini no nduri waki ako nduri na mwathani in your life if you don't have Jesus the royal advocate you are a loser of your accusation the prosecution side will win but if you have Jesus if you have the advocate amen ni aragia ciugo njega the bible says thakame yake raitirwo tiri-ini ni aragia ciugo njega gukira ya habi irio tiri-ini yaita kiroko can I teach you something ndatumi kya mwa ngai jana kana tikeke nigethe yuruke and let me preach to you e mudara finally kana hudira mundu hudira mundu tare roka ha you got brother eti e mudara finally takinyaka ha na wikala ka mudara fa mudara fa ki kana ndio on the coach no na mudara ni ndabe toko ni ndo wa weti yake ri na ni mundu mugima ri moko maga jiguru mwiri ugasaka kogo ni agucetie moko imariri ni haha ri ni karamio ni uritu wa mwiri na riri na ri karamio ni uritu wa mwiri na mumaguru makanyitithanio to meri mahuruto mucumari umwe maiganiru makahuru mucumari wa daraca umwe ni ndo wa weti yake ri imari ga kindire kari karama na kame kanyoroka ogwo na guoko ne njaga ndiraga kuoga ni mata murutire na gutiare anda weta cikura kira riu nyeshuka wathi urukagiri okugota nabi igathi uruko ngwe goka thakameo na yono ekanyororoka igoka siakinya haha igatukana na yaitimo yatukana na yaitimo ekanyororoka na kuguru kuguru goku matie menyaga makio hagwe kumwe yenda go nigetha rikiro ria thakame rithondeke 1 point munyereri umwe munyereri ucoka hora tiri nigetha tiri uria warumetwo ri Ta bo menya kidire yi ona koro mundu mucera mundu kana ntuka munini etigo na ora yi okero mundu mundu ona mwana waku muhuto ndo kama hera no kukasoka kagali je mono kana kanyona ku kwa mundu twalide kagali na yo
mũndũ tũrĩte gĩkari na njobi driver in the city ĩcio yo yega ahega korwo nĩ njũru all the drivers nĩ anini mũno haha honoku honoku no ũhĩngĩca kuo kaiga cura na nĩ kĩoka kanitha nĩ ngai ũtũ tũragia ndakuirwo nĩ bishop ũmwe niĩ ndĩ mũinjiristi bishop tũgĩikũrũka haha gĩthũra itũ kĩhĩngĩca nĩ matatũ ngari itiarĩ mbatoni ici icio karĩ karĩa gekagwo ndo nĩ gĩkũrũkio Churahi! That's what Kijira Mujiristi. Nevi ngumu sana kuokoka Nairobi. Mura ugo osio nia mweneri. Kake mi, I mean hana akino. Diuma kwa kanyo bama mijesaki, modo wapata tunia kia churaki. Akiumira kukua, na haa hei higaneno nifara. Akiigira fara na akiwapate. Na yake dede karina fitile kurukama. No ndathire kĩmũhĩtũka ngĩtega ngari ĩyo ngĩmĩtindĩka mwena na yakwa nginya ĩkĩrũgama ngiuma indo cia mĩtengo-inĩ ndarĩ nacio ngĩruta gĩthieki ngĩruta rũhiũ ngĩruta taĩriba nyundo ngĩruta kahiũ njogoma na ndĩraruta ngĩigagĩrĩra boneti-inĩ na ndĩraria ngĩcoka rĩu ngatĩnjuire ciothe nĩ ciarĩ nacio na cuba ngĩkuhĩria steering-inĩ ngĩmũra ngai mwana wana uma na indo iria nawe umaga nacio cia kũhũrana tũhũrane rĩu kumbe acirika mame hau nĩ manjũĩ nĩ ambe ahonoka Otubia mabokorino agetinda kagecicio kia Nisa niki igwajira otukateri oyorwa ne thayo iyorwa ne thayo otukateri oyorwa ne thayo wa ngai ori ohucha kio horo waguo o thayo ori otuhucha geria ona kojira muona ukaga imeni na nitho nitheri ni kuya thubana ciaku ucokie kari ururumie to nitheri Mwadu wadha tuwa nitha kia kani nero fia kwa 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 Igerera motu we Uga saidi ya baba Reka yutu tuura kia totori ya do Na yota kame ya afiri Ekari ya shigwoja ka shitu Eteri Kira kumuhu ya gani nere Dukaneke udu ulea weta kwa Pri Plant Kana pri meditated ate moikara ta hatu munego shit kwa chali diego moikara hatu munego shit kwa kama se go kufuju moikara ta hatu mo discuss kuri ndo wa hwa kile shoka hi moikara ta mo discuss kwa pastor is a defeat moikara ta mo discuss kuri ambo ko hagara ni kanya shika wa shoka ni ate daga maraika hwa ket na wanaandika I wish I had time hedi ya asha what in your janity ahoi kai so etike ni kai na machama ne dio bere makeja kwa sia kai ni ida ai kama jukile na makigura maria makeya kara muna kara tadi makiade na magitore na kai mare tomato asio tuke sire no sika sia kani da mate daga every meeting they attend na ni kokora kwa tiriri kwa tiri kwa towa baro hareri ni ndo waku ukagachira ohora ine waguo tondo hari okuharagiririo ri malaika what attend they attend the meeting kwa watone kerumini we ogethi kugura ndawo he muthuri ogethi kugura ndawo he mutumia ogethi kufaka kunina gwaku ogethi kufaka kuraga muciari mugethi kufaka kuraga neighbor ona mukirutha iria mukarugama na tuthimo tukagurwo ngi kuna mugu communicate na tuo nginya rihe ro report mundu ucio ni aguthu those cities god knows ndogo amere hau turiki aterere we mundu thino aterere we thino eh thino thino Ede noi. Taigwa uhoro wa Jehova. Jehova ekugao. Jehova ekugao. The mega mundu yo. Nyiterera Lilian. No rerwo. Ne thino. Ai. Hai. Tadora hanini. Ndegatho flow. Thino. Ateo. Thino. Ewe o. Jehova rauga the mega mundu yo. No rerwo akurume. Eteri. Nageza mekuri. Neki oru kuri urogi. Die ni aigana guku ethaga. Mwethaga guku nanyu ni guku nguru. Ndi kedu ndi kituka mwethaga ni. Ndi guku. Nyoni ya yetaga. Eh ethaga othe. Ndi kituka mwe ka kali ori ethaga ingi ati aiga. Ndi ngenda ukoro na. Ndi ngenda ethaga haku ina ni. Eh? We mwethaga. Akarema. Eh we mwethaga. Mwathani wa muoyo. Mwethaga. Ethaga. Thank you. Ndi mufundithi uhoro wao.
atumia ethaga matiaganaga na matiumbaga uguo no ethaga generally ni arogi na ni arogi akanua ni arogi ucio witagwo guthemenga guthemenga na reverendrisi na arabundithia uhoro ucio hindi imwe ni kuru tondu ni aria maugaga ni tukumuona ni tukumua ati ni arahika ni tukua ati ni arathie ruraya ni tukua icio nicio ithemengu na ithemengu ni inyinaga kihiko na mwaka kana nuthu ati ni arahikire mukumuona haha mwithaga hari aikaire gwake njari uguo ri ngukũ yoyagwo ni rwingi akamira ora haragana ora inaina ngoro ora tuekanda ora tuekamara ora inaina ta imagine rwĩri era-inĩ rũkarigithakagwo ũguo ora tuekaini rũkabĩrĩrĩkana ngũkũ rũkaringa thĩ rũgakwagĩ rwĩgĩ mwethaga ũkĩatuĩkanire thĩgĩngĩ-inĩ ya gwake akwĩre ora thũrwo nĩ tĩĩri nĩwathira rĩu thĩrerwo atĩrĩrĩ ithemenge mũ ĩkwĩre yaiga kabiacara ĩgakera ora nĩ tĩĩri ũrerwo wahikania mbere ya mũkaguo ĩkerwo ora haiyaĩ ĩmũtitiragĩra kiugo kĩa ngai na mũkenage atĩ nĩ ndĩmũheagwo ũhoro itekũnoga na ti mũcara heagwo na menye ndeire wĩra my wife can tell you ngomire thaa cigana ndera andũ aya ngomire thaa cigana this morning ndaitũmire ĩmwe rĩrĩa ũngomire ngĩrikĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ kũrĩa macamani wethĩno tĩĩri taruma maica ma mũndũ ũyũ taruma wanake wake mwanake ũyũ atũrĩa thiũrũrũkaga na ndakona kĩndũ kĩrĩa thi kwambĩrĩria mũgamba ũkauma tĩĩri-inĩ ũkaugua ora haragana tondũ jehova nĩ etĩkĩrire tĩĩri ũgũthemenge ũtuĩke thũ yaku ũthemengage ngari ciaku ũthemengage indo ciaku ũthemengage ũiyĩtu waku atĩ gũtirĩ mũndũ rũmĩ aga kwĩyũmbĩrĩra ũguo na hatirĩ kĩndũ ũtarĩ mũtumia waku wothe wĩho ũthaka wĩho wa mũndũ kĩrĩa kĩetagwo nĩ arũme wĩnakĩo no nĩ ũbũirwo nĩ tĩĩri wĩkĩro mũno gũkĩra ũtukũ na gũthiĩ ũtukũ na gũcoka ũtukũ no nĩ ũthũirwo nĩ tĩĩri indo itikanyita moko tathikĩrĩria thĩrerwo ĩgwĩkĩte thi na mbere themenga mũndũ ũyũ themenga mũndũ ũyũ atũre atarĩ mwana ngai nĩguo ai haha atũre atarĩ mwana na atũre e mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka matukũ make mothe admin tathikĩrĩriai atũre atarĩ mũnyaka ngai waimwo mwana ũguo nĩ kuga ndũrĩ rũciaro na kiugo mwana kĩminaga duplication kana multiplication kana reproduction gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũciaraga either physical spiritual or emotional gũtirĩ production in you number two ndũrĩ mũnyaka tũkĩrathimwo nĩ andũ tũrĩgwo tũkio mũnyaka wake wa jerusalemu watunywo mũnyaka ũroreku ũngĩtunywo mũnyaka ngai erire iburahimu amini erire mutha ere ariũ arawi aharoni rĩrĩa mekũrathimana merage mũndũ jehova arotũma wonage wega kuona wega nĩ kuga wonage mũnyaka gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtunywo mũnyaka mũnyaka gũtunywo mũnyaka thiĩ na mbere gũthoma nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake na gũkorwo ti nĩ gũkorwo na gũkorwo na mũthikĩrĩria haha na mũndũ arĩ na gũkorwo gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake ũkona mũnyaka ngai wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa daudi rĩu reke tũhunjie atĩ nĩguo athamakĩre andũ a juda mũnyitĩrĩre ũguo mũnyitĩrĩre ũguo ũkatiarĩthi ũkatiarĩthi tũhunjie nyenda kũmũhe illustration mũkona for example ũkaahinyi watatũ ũyũ nĩ mami witũ nĩ mama kanisa ciarĩthi witũ watumia woman I respect much no ndenda tũmweta mũndũ mũrume akatunywo mũnyaka harĩa nĩ kũigwĩte herwo arwaga mwana mwana ũcio ndekũminaga mwana wa gũciara na mwĩrĩ nĩ age ĩnĩ production no ciana nĩ agĩa no ciana ciake rĩ itiuma nume cio nĩ ũyũ mũrume
no matter what I'm going to go to Nagokoro. Nagokoro? Nego Korua, what did a Modoaro Sierra Ruake? Oko Namunyaka, that the Kenya. I am Neo Sierra Ruake. None of the animal men are dead. Or now, Hatira Wao, Oko Namunaka. Koko no koi Kayaha, none looks like you got a Tisha. Nay, no Kawari Muragan.
Nake Lameku akinya miaka igana ria mirongo enana na ere agiciara kahi agigatua Nuhu akiuga atiri oyo niwe wa gutuhoreria ni undu wa mawira maitu ma minoga ya moko maitu
iria yumanaga na tĩri ũyũ Jehova atũmĩte ũtũre wĩ mũthahu nake Lameku arĩkia gũciara Nuhu Dorai hika Bible yaku ndĩnatigwo nĩ face me now Lameku akĩgĩnategera rĩa ithe agĩciara kana agĩgeta Nuhu Noa agĩkera atĩrĩrĩ gaka nĩko gegũtũma Jehova tathoma rĩngĩ Pastor Lydia We have to. Eraira Eruto Uhuru wa Kenyatta Ejeje gite huandro kasi Ewanogo Emadheri Nara marora kira wakiri Emara emara mahe aga tawaro meidafu Ogwa maudro mato mago mireko Nara mahota ago kinyo mwenye mwini osiore Osiore ta kuwarerere Think again Lame yuri neke turare heavy akoro moke singana mothe mwene no ndogo eke muro ongerera tiga na inayo ke toko ke ukea taimono tiga kukio ongerera ke taimono kiki we have too many demons raigu aje mwe kwa aja unasikia hivyo pastor mwene hivyo unasikia it's okay mwokiro na mama mwchile mwene kaka tuwa siyara toke kondu tosu yore iki nige toko kea taimono Roga meri maudu mauha. Na toki gasa mani ya gori ene kegwa kutu wana mawa tuwele jira yungu. Yo do doni ne. Toto le weda ago tuwe ne sister ya mama. Na mama sister yo. Ne mori ya keori ya. Da mori ya Obama umireko. Nito ama chero mori ne. Eyo sama. Ha? E fasul, fasul alhamu. Ora ba esis. Ne toke toko kia mutuli na mutumia madho dekile. E koruo, e koruo. Mothe nyosi omasi ya rogoto wa keye. Ne da kota kada haha. Mutumia wadha wikili ya nyobeno na mudhuri. Deni waku, gotikana ume goma. Yako nyali ya furo. Amen. Medhimo yanyu, dashianyu, shitikana shiare maraya na jagiri. Tikana ciare atunyani na henania ta cianyu ciumage athamaki na atongoria athenjeri ngai na tigeri ngai ahunjia na nabii itoka na njamba na athamaki in Jesus name amen wewe akira ni haku bado kama ugatiriri Lameku na Lameku akinya miaka igana ria 82 na 2 agiciara kahi agigatua Nuhu akiuga atiri Oyo niwe wagutuhoreria. Oyo niwe wagutuhoreria. Ni undu tigaihenya muno. Ni undu no wagutuhoreria. Aikianyu ni njuhe amarani ngikuhoreria. Na ndimwira ka ugana ka kanibiri. Very fundamental. Niwe gabucokia Christian kuthutha handu ha guthutwa kwa wiriyo thina umuthi. Ni ene mahoko. Ngakira bathi etagwo rundo. Ni andu anini muno makiririka na bathi ucio haha. Eh? Noka mundu ta maceri. Wanyandaro. Wena ko ni ko kwa nyu ni se dia kinya na moro ado ado ko imani moyo ru na dia le tikiti na ikari ni injini
mwega ne tumite mamiage gukua atonete ora kai akika one day ndaino kinwa mina gari lona mudho ne akena gari ra rona ikingira kwa kejumaga ne akena gari ro kite kwa kwa shini ro kija no kwa mitio ku kana kwa kanjo ne sia kwisi ndari kana ndavi te ku ya mami no ne ajirire shigwa ho muno ajirire muru wakwa shoshwa ge ku atigire ndavi mama shoshwa ne to ne ndari ge na ka moko ni mako ni ndari ito shire ni na dire de ka mu ohoro shio ni dio tu eri ku jehova you can i love you agi karamu ndo ame akatena ke tamu ni mitoma gakania to kelia na ka wafishi to gokira to gidi sangi mamita amenyiro rada kino ndo ile karata thiki kina keri wa kuito mugunda ngekuja na karata thiki uka doko afisi kitabu tuka tele mitoko wa rukani otuku kiraro isi mainoke na ndo the mainoke ndigo afisi nowe tu arukami nani tukiruta irato tukumura maisho make mothe no ne twari ie teri nake na wairwa magegania mathaa kamana na from that day I got my breakthrough and my deliverance. Kiakira mami ne ikaraga ta mutumia waciarire ona gutuika muciari wacio na ikumi na umwe mundu umwe ti utuikite niwe mona utheri umenye ruo ruria akoragwo naruo. I hate some spirit that follows people. When I come to teach you here, ni mudho mitha gimana itagara ile to give me go. I'm not an angel. Roho akaiya kire ile mwakini for me to come and teach you this. Kira ni moge ate ni noki okenge kutete. Na ngai ni yoruma kati. Hii hiyo mudho ra mekure no asiare nu. Na ra mekune we uge aterere gaka ni koge gutuhoreri. Ni turirite. Ni tucoketie ndundu. Ona tukirie gukura tukana tuona wega. No gusiarwo nu. Ekia akekete. Oyo niwe wa gutuhoreria ni undu wa mawira maito na minoga ya moko maito ire yumanaga na tiri uyu Jehova atumite utura wi muthaka. Ni undu wa mawira maito. Amuji gwe kanitha ona minoga ya wira nyito brada Lita. Minoga ya moko maito muraya. Bari. Ire kai arumite tiri agatu mutura wi muthaka. Ate minoga ito dere faida atoti sia jagi ali na mwera ga ndo ngai mukona ta ri theru ni huchetie na ngwe mwe mwaka no ngi itatu da somo kaga tugithi kwa taniro ha muthungu anyina ko yua kuria makerana yoria tondarira ngi mwe ta mwaka no ngi itatu nyina moti to akihurura makagare ne ndu muhujoke na ndu ndakira mitaigira thura yakwa ni one kamuhuko ni njikira ho higa na dere kinya otigaga kwa identify na mutumio ra frana du identity ya kutika kutuka mutumio ra wangu ya green to ne koyo ne gukora go hana gani ari ano ari ni tiri waku gani no ari ni tiri waku ona tutana kinya go itereria maguta no kugi deliverance kwa cha go kika from inside you deliverance na mudo bagia kuika traga na kemu ha kono mahana tani koneta mumiti takola nyumete kodo teri bare murume kodo teri itora kuito. Oh my god to adoma gato kero tore kia itu tu dikoi waya kyo mwere kero no wito ware go dikoi waya oga koroge na nikira kai o kai sia na sia kwa ni akikode kiri na kira tuke dikorua sia kwa ide kira ikima maternity nina wa arvini oni oi arvini asia roda dina na torato kumagira maternity torato tuwa mwana to diate kete nikaga kinyate katalmeta kalmeta dibitari gage kira kira to gage dikurwa taide na kira kai mwana wako dage to takata kan muhede aromeri rai ne tia koroga to do guto no koroga mira mami ya jitire yare ke primary age durira kodi ri achaga to ko tuma to kwatira na kire hero kodi ya to kwatira ni kodi ri ni expert ya go ko de biu de mfudu ya to sharo dukwe no ko tulira jiko na kira ya kima na chiko na heji warire rirore ona order ujire atukwatira kugoda kaga no goda kitukwatira thata ina day ucio ni undu wangithiuke
na ngirora tukwatira tu uguo kitororo ngwe na gathuri kana kanyonagia kana ti maguru uguo ari kiote na kiraite tu ngwe ngi ha gataka tu tali sati kiari ya tukwatira kiuria ngai tu maga cirikigire kwambia na ni nyenda kugura ngari kiuria ngai ni tukwatira tu igana ngagura ngari na tu na tinga gathuri kau gagetura ogagetura gangithi uguo ngitonya munanda-ini handu hetwa munanda-ini ngirikirira haci ngithi kwa ngoi witu ngira ngoi tugira itumbi ndara matumbi ngiambata kari mangicoka mucii ngitura bundu na iratu na nyendete ngari ni ndikoa ni ngagura ngari ngimenya kuhura kiratu uthi na gucituma iraka ni hau uguo ngirora uguo ngatigona wanyona ngitagwa muturi oagaa gatuma ngikira bara ngitonya karau hanyira gathoni witu ngiikara hau hetagwo star studio ngerega wira ndacoka mucii ngiheo mugunda na mami ngithimirwo uguo hande mahua ngerega kurima ngitirwo muhirega manyingate mucii mayangu akira mami nasema ni wamuhirega mayangu atigwo mwangu wamuhiu akira mami ongare akondu kana mwana uria ngukuoya nathithira ingate mwana uyu uguo na ndaingatwo muingate noka gwakwa na kangikahitukia cukari gwaku na ndaingirie gwaku ndukaranjuri mami igwa ningi ni weu thekiga nikena uru ndenda kumenyithia umuthi kwi ngoma irumagirira mundu na utangitua mikwa arume aria mwigukunana kamwe guku okorwo waciarirwo kundu kwana itua thakame okorwo waciarirwo kundu kwana ire mirwo muhianano kana kundu kwari mugambo ndiraugira rendio-inina ni ndimubundithia kwi kirumi thahu na mugiro na mugambo na ruhuho no mukorwo mutire kirumi na mutire mugiro kana thahu no ni kuri mugambo kana kwi ruhuho na ruhuho ni rukagio nginya ni thiimba rwa kuruma ciana icio rwa kuruma mbari iyo ni tukumuona okorwo ni wathemengirwo ni tiri nikio turi success itanamuitiriria maguta na sande ya maguta itanakinya o mundu othe ni ambiriria self deliverance wanjia kwiika self deliverance teyo ni ndambiriirie kwiika ngicoka ngigira tiri wa gwitu maundu mangi ni magiginyani na thamaki wa ngai ni waria giginyani na giginyani megwatagira kia hinya mundu akianyonire na tiri mbathi-ini ngicoka nairobi na tiri na mami andirire matumbi naguo nyone tigiti wa gucoka ndina tiri wa gwitu njoka ndiurutira igongona no nginya waririe tiri ona ucio kinyite na niguo wakumbire no nginya waririe to murwa ngai e muoyo na thakame yake ni yatukanire na tiri na ni aragia ciugo njega ukira habi kira irabatara ni response yaria nawe ukorwo ho nigetha witikirie rugama na maguru maku ni wega ni acio marahanda city ciao akorwo ni urafeel by faith